Uramurora. Kamu karaniriye na utaramurora. Era korora kana director ni ararora mutumia wake. Very important. Very important. Orora kamera hau niho monaga. Atekara gougaga director arore mutumia wake na ndamuroraga. Riu ndirenda urore mundu ucio muriganetie umwire thina ni umagwo. Thina ni umagwo. Mwire taririkana kuria Ngai aturutite. Taririkana kuria Ngai akurutite. Ate nginya ni ithuĩ twina nguo cia gucenjia. Ate uria wikirite umuthi tiguo gekira rucio. Can you imagine? Na ni oi kwi hindi twari na ihinda iritu muno. Kiria wikirite umuthi niguo ma. No nginya ungiainukire tene wika kindu gitagwo wash and wear. Na thaa ici ona ngirwo thi uguo. Na mweri mugima wiru ndukanekire kiria wekirite umuthi. Ma Ngai ni akuririkanire. Amen. Wina gitumi gia kwira Ngai. Oh yes. Wina gitumi gia kwira Ngai ni wega. Amen. Tondu kwaria ma ni agukumeire thina. Riu wirora mundu ucio muriganetie mwire thina ni umagwo. Ni uma. Mwire thina ni umagwo. Thina ni umagwo. Agoja DJ. Hena muiretu wa magegania muno. Na itanaria uhoro wake muiretu uyu. Ainire rwimbo rugaga thina ni umagwo. Shaitani gitire itheru. Nikamuria urenda kuga atia ni uremenya uria rauga akimenya une hindi akumurehera thina. Muiretu araturite akomete kanitha-ini kwa ihinda ria mieri mingi. No mwathani aramuririkana tu. Na angihurira murata wakwa gwitwo kinyua ngimwira kinyua ndaguthaitha. Nie ni wendiaragia uhoro wa andu muno. No ndeithiria kairetu gaka. Ngimwira tondu makairetu kau kena kiheo. Giete tu kwa maono. Ona kauga tu migunda ndithiraga ni goro egiaga. Ona kuruga ti kumenya kuga wega. Ni tugukoni uria kariugaga. Ati migunda ndikaga atia. Ni goro ikaga atia. Na umuthi ndi haha gitangatha. Ati muiretu niwe ambassador. Brother ambassador number 1 wa maono. Aga ikenywa maya Ngai. Ona ngikaga kunjikira undu ungi guku thi. Kundeithiria mukurino witu ni kundeithia. Tauga ikenywa rathimu. Riu ndirenda muiretu uyu atuinire thina ni wikaga atia. Umagwo. Na ngwenda gukwira nayo menya thina ni umagwo. Ati niwe wina makeup Ngai. Ita kumenyaga maya Ngai. Na njariria aria maratwirorera online. Rekei by the way rimwe tukihakaga ona nitiganikire bahaho ni nyonaga na ni thithinaga muno. Ona ni rimwe ni nyonaga ni batie kumotagwo yo. Nigetha confuse ancestors agwito. Hari mwarimu augite ndigathie kuraya. Taici no ndehete Rwiru Sports Club. Batie kuhaka makeup nigetha amenye ni kuri Ngai iguru ucainithagia mundu. Bereke
kire wega gaire tu gaka hendera karaheirwo wira kwa maono ne karathire studio na karaina rwimbo ruku ona rutire kondetwo na rutikiritwo nginya video no ni ngwendaga kahutie o kibungo kia mbere uigue hari undu urekire ani ugutura ririkanago mwathani saigua riu korambo yanyu tondu naigua korambo yanyu inyueri ikurugamirwo bure ni maoni mutireke nyu arathimo tahutia rwimbo ruru tahutia ruru rweru murugamite oro hau nigetha ndimwoni ura tugwika ucio kuma doi na rwimbo rwate thina niumagwo kwenda gukumenyithia ati Jesu niokire ndina wira wate Jehova niguaga niki niaikagia kwenda gukumenyithia umuthi uyu ni thaya Jehova gituruta haria giconoko-ini. Wow no waigua rau ni rwega Ngai witu aromurathima muno riu ikarai thi. Asante sana Trizah Zebed Ngai witu arokurathima iraga andu aya ane ngutura ndimwiraga gwakiria mundu uria ungi kando utingihoria yaku gutumaga utheri wiki atia ongerereke no riu twina ruruka ruru rikuo rukwenda gukumithio bishop rutirenda kuona kadone mwe njakanu wira haruo no kuhoria iria ciothe cirekanda cirakana no Ngai witu ni akire hinya tuthiite wega muno na umuthi aria mataramenya guku ni kuturi twi Rwiru Sports